Ndakwaire murata na muthikiriria wa Roma na mwathani gucu kahinda kari kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana ngerekano cia wohanĩri. Ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa tũkoretwo twĩnaguo kiumia gĩkĩ gĩothe. Nyambĩrĩrie na gũkũnyita ũgeni mweri ũyũ mwerũ wa Novemba. Guoko kwa Ngai witũ nĩgũtũkuĩte na wĩhokeku ũrĩa wake ũtathiraga watukinyia mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2024. Mĩeri ĩrĩ mwaka ũthire. Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ na ũrĩa ũtũtongoretie egũtũtongoria kinya ndagĩka ya mũico. Nĩguo Daudi aigire akiuga atĩ ũyũ nĩwe Ngai witũ na nĩwe ũgũtũtongoria kinya ndagĩka ya mũico. Ndiũĩ harĩa mũturĩre waku ũrĩ gwa kahinda gaka, no angĩkorwo nĩ ũmenyanĩte na Ngai kũhĩtũkĩra thakame ya mũrũwe Jesũ Kristo, ndĩ haha ngũmĩrĩrie na ngwĩre nĩ Ngai ũragũtongoria na ndarĩ hĩndĩ akarĩkia nawe kana atigane nawe atahingĩtie muoroto kana mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩtũronire hinya wa wohanĩri, nĩtũronire ũrĩa ciana cia Israeli ciathire mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa mĩhianano ĩrĩa mahoyaga. Ngai agĩte ndegũcoka kũmateithia, mĩhianano ĩyo mateithie, makĩrĩra Ngai atuĩka wa kũmahonokia rĩrĩa manyitĩtwo mĩgwate na makagio nĩ ciana cia Amoni. Ngai akĩma makĩhoya Ngai na maandĩko matwĩra rĩrĩa mahoire Ngai na magĩtigana na mĩhianano yao, Ngai ndaigana kũreka mathiĩ na mbere kũnyarirĩka, nĩ atuĩkĩra wa kũmateithia. Na ũngĩkinya handũ ũtigane na mĩhianano yaku ĩrĩa ũrũmagĩrĩra, ũmathe Ngai, ngoro yake no ikinye handũ yage gũkirĩrĩria ruo rwaku nake atuĩke wa gũkũhonokia. Angĩkorwo Ngai nĩahonokire Isiraeli-rĩ, na arĩkorwo Ngai akũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũcũthĩrĩrie nake atuĩke wa gũkũhonokia. Amen. Mũthenya tuone rũgano rũngĩ tũi mũno rwa andũ moheirwo nĩ Ngai, ngerekano cia wohanĩri. Andũ marĩire Ngai makĩnyihia mbere ya Ngai nake Ngai akĩmahonokia. Na aya nĩ andũ a kũndũ gwetagwo Nineve. Nineve nĩ oĩkaine mũno ũndũ wa rũgano rwa Jona ũrĩa wameririo nĩ kĩũngũyũ. Kaĩ kĩũngũyũ kĩu kĩarĩ na hinya atĩa? Niĩ ndiũĩ. Maandĩko matwĩraga nĩameririo nĩ kĩũngũyũ na ndaigana gũkua for 3 days and 3 nights. How that is possible? Ngai ũrĩa tungatagĩra-rĩ, nĩ wa ciama, nĩ Ngai wa ciama. Ngai nĩ atuĩkĩra wa kũhonokia Jona. Na ahonokia Jona agĩthiĩ Nineve na akĩhunjia, ndarĩ na message nyingĩ ta niĩ, arĩ na message ĩmwe. Nineve thikũ 40, Nineve ng'aũranio. Nineve thikũ 40 nĩ mwathira, nĩ mwakua. Gũtirĩ tũngĩahunjagia no kũmera ndameraga merire. Nineve thikũ 40 nĩ mwathira. Nineve 40 days is normal. Ũguo noguo ahunjagia. Na agĩcoka akĩhunjia, agĩcoka maandĩko matwĩraga atĩ agĩthiĩ agĩikara handũ nĩgetha agĩetereire one ũrĩa Ngai egwĩka. One mwaki ũkiuma na igũrũ ta Sodomu na Gomora ũkĩniina itũũra rĩa Nineve. No story aiguaga. Jona aikarĩte thĩ watch video kama drama. Ĩyo nĩ ũrĩa Ngai eka. No maandĩko ma Ngai maratwĩra andũ a Nineve magĩthiĩ kũrĩ Ngai na kwĩnyihia. Ũngĩthoma mũraini wa 6 wa chapter ya 3 ibuku rĩa Jona, Jona 3 from verse 6, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa kũu Nineve akinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio-rĩ, agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, akĩruta nguo ciake cia ũthamaki, akĩhumba nguo ya ikũnia na agĩikara thĩ rũkũngũ-inĩ. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro ũyũ kũu Nineve kumana na uge wa mũthamaki na andũ ake arĩa marĩ igweta: mũtikareke mũndũ o wothe arĩe kana nyamũ cia rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri, irũme kĩndũ itikarekwo irie kana inyue. No rĩrĩ, andũ nĩ mehumbe nguo cia makũnia, onacio nyamũ nĩ ihumbwo makũnia. O mũndũ nĩ akaire Ngai narua, andũ nĩ matige mĩthiĩre yao mĩũru na ngũĩ ciao. No ũngĩmenya kana Ngai ahota kwĩricũkwo, aigue tha, atigane na marakara make mahiũ nĩgetha tũtikaninwo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ũrĩa mekire na ũrĩa magarũrũkĩte magatiga mĩthiĩre yao mĩũru-rĩ, akĩmaiguĩra tha, akĩaga kũmanina ta ũrĩa oigĩte nĩ ekũmanina. Tha cia Ngai nĩ nyingĩ gũkĩra marakara make. Aya nĩ matuĩrĩirwo kũragwo na magatuĩrwo kũninwo, o ta ũrĩa Ngai atuĩrĩire Isiraeli kũmanina, Musa akĩmũthaitha. Aya nĩo methaithanĩire makĩra Ngai tuohere
na tole turonire muthenya wa ira uria Israeli matigire mihianano yao muthamaki ni amera ni tutige mitugo miuru iria twikaga ni tutige mehia maria tureka ni tutige maundu macio matumite Ngai aturakarire makihinga kuria irio makihoyana makimatha Ngai na maandiko maratwira kinya ng'ombe na mahiũ mao me mothe makihoya mamathe Ngai nake Ngai matu-inĩ akĩigua na nĩguo twĩrwo hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire ũrĩa mekire na ũrĩa magarũrũkĩte magatiga mĩthira yao mĩũru akĩmaiguĩra tha na akĩaga kũmanina ta ũrĩa oigĩte. My brother and my sister, hiyo ni example ya wohanĩri wa Ngai, nĩ ngerekano ya wohanĩri ũrĩa Ngai aiguire ciana cia Nineve tha ndaigana kũmanina na akĩmahonokia na angĩkorwo Ngai nĩ amekeire ũguo rĩ nĩkĩ kĩratũma wone ũngĩnyihia mbere ya Ngai ũtigane na mĩthĩra yaku mĩũru wĩre Ngai akuohere Ngai no age gũkũnina na tuĩke wa gũkuohera na gũgũthara ũrĩa atharire andũ a Nineve. Angĩkorwo Ngai nĩ oheire Nineve ona we ũmũthĩ ona wĩ Nineve no akuohere. Ngai akũrathime, reke tũhoe hamwe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mũrungu mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ watũririkania ũrĩa wohire itũũra rĩa Nineve rĩrĩa menyihirie mbere yaku makĩhinga kũrĩa irio na magĩkĩra nguo cia makũnia na metigana na mĩtugo yao mĩũru no maiguĩrĩre tha na gũtuĩka wa kũmahonia. Mwathani ririkana my brother na my sister makigarũrĩra mĩtũrĩre yao moke mbere yaku na makũmathe makũrĩre o maiguĩre tha Mwathani maiguĩre tha no tuĩke wa kũmatha kuma kũrĩ ũũru ũrĩa ũngĩmakora. Ririkana bũrũri witũ no tuĩke wa kũũthara ũtũhe ngoro cia kwĩnyihia na gũtigana na mĩthiĩre mĩũru ĩrĩa tũreka na nĩgetha tũngĩamũkĩra ũhonio ũrĩa Ngai witũ aheanaga. Nĩtwagũtĩĩa thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũheana twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩka wega ndacokia ngatho na ndakena mũno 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 nĩ ũndũ wa support yaku na encouragement yaku. Ngai ũrĩa ũrathimaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ akũrathime na gwĩka wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Mweri wa November ũroko favor na ciothe cia Ngai no tigwa Ngai kuonekanĩre. Ngai agacĩrithia wĩra wa moko maku na gũthũyo wake ũkĩũrĩre. Wĩ mũrathime na wĩ kĩrathimo. Asante sana ndatho nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimo.